Ndiramera wa mbere muthuri aingira nyumba ti ukarumaga muthuri. Nĩ kuri atumia muthuri akiingira haria murango-inĩ eragwo kĩnũgũ gĩkĩ. Agakorwo kiugo kĩa mbere kĩrĩa gĩtũmaga awerokamu mũciĩ aingĩre yani kũwerokamu tondũ nĩoka ambaga gwĩtwo kĩnũgũ. No ndĩraiguire kũrĩ athuri maimagwo nginya mĩeri 3. Ũgakora muthuri nĩ mũime mĩeri ĩyo. Kenya kana nja wa bũrũri? O gũkũ gwitũ. Ũgakora aimĩtwo mĩeri. Agĩkũyũ? Agĩkũyũ. Mĩeri. Muthuri ucio niki gigutuma ugu side chick eheanaga e wothe e wothe riria mutumia areheana nuthu bas na hau niho ihiko cirorira uhonokio ni mwega muno na ithuĩ tũrĩ ahonoku no ona uhonokio giukaga ri uhonokio ni tigo gutwarwo nginya bedroom tondu andu matuikite maratwara uhonokio nginya bedroom. Ti urakora mundu e metha-inĩ no nĩ mathaa ma bedroom marorete na arĩ o kĩrĩkanĩro-inĩ. Arĩ o kĩrĩkanĩro no maandĩko kĩinaga nyĩmbo rĩu na ng'ombe ũngĩkama rĩ wage gũkama kĩroko rĩ no ĩ mũrĩithi no arĩthi one ng'ombe ĩno kaĩ ndĩ na kamũgoi so no arenda kwĩhiũhĩria kwĩhiũhĩria na ng'ombe na iria ndĩrigaga na ng'ombe na iria ndĩrigaga ũkire na ndũngĩtuĩka watinda na Safco ehe angĩ mekĩraga cati ciandĩkĩtwo harĩa Safaricom na haha thutha kana Kibaki tena unaona ndakwĩra kazi ni kazi tano tena kazi si kazi haki na hau kazi si kazi gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu rĩ Mũroreri wa Barothi wa Thayu TV geithĩka gũkũ tugaga wega umaga na mũciĩ na kũgeithie mĩarahũko ya ũmũthĩ na ngĩhoka wĩ thayũ Ngai nĩakũmenyereire agakũhe riri agakũhe indo iria cibataraga kũrĩ mũndũ wa thĩ iria ũbataraga kũheo no Ngai wiki na ũtangĩcigũra nduka-inĩ ta rĩara na ona ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rĩu ndikĩrĩ na ũru na mũthenya ũmũthĩ mũthenya mwega mũno twĩna topic iria andũ mendete mũno na nĩ njũĩ nĩ gũkorwo nĩ ndĩikaraga ngĩtaga mũgeni ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ tondũ maũndũ mamwe andũ nĩ maregire kwĩrwo. Rĩu arĩa andũ marathiĩ makahikania ũgakora wahika nĩ ũndũ wa the wrong meaning ya kĩrĩa gĩatũma ũhike kana ũhikanie ndũkĩũĩ wega we weciria hihi wahika ũthiĩ mũkagĩe mwana wahika you know maũndũ ta macio so tũkorwo tũkĩmarĩrĩria haha cararũkũ na ũguo ndoiga cararũkũ nĩ ũmenye ciugo iria ikũgwetwo haha we nĩ cia kuma harĩa 18 kwambata ũguo kana marriage only married only he kĩrĩa ciĩkĩragwo married only andũ arĩa me thĩinĩ wa marriage thĩinĩ wa kĩhiko no mbere ndaya ngũririkania kũrĩa Matu Katutu Gardens no tũrendia mũgũnda na kambuni ĩtagwo Golden Dream Lands and Properties Limited nĩo makoragwo masponsĩte kĩbindi gĩkĩ na ngakũririkania wega nĩ makoragwo matũnyitĩrĩire ithuĩ Barothi wa Thayu TV nĩguo tũkahakikisha mũndũ wothe ũrasponsor ibindi gũkũ nĩ atĩ kĩrĩa gĩothe arendia nĩ kĩndũ genuine kĩna title na nĩ kĩndũ kĩ handũ hega tondũ the most important part nĩ harĩa twĩraga mũndũ athiĩ na nĩgetha hagũkenia rĩ na hena title rĩ bas you go ahead and purchase. Rĩu kaĩ kwĩna Matu Katutu Gardens na ĩrokire after of course title cia Faraja 1 and 2 nĩ irakiumire na mũndũ tagĩrĩte title yake a make sure nĩ athiĩ kũrĩa wabici Ruiru kũrĩa BD Plaza third floor oe title yake ya Faraja 1 and 2. Rĩu Matu Katutu Gardens rĩ onayo ĩkĩrĩ hakuhĩ ndĩrona ĩrorete gũkinya nuthu na ũmenye akĩna broti 264 so waigua ĩrorete gũkinya nuthu rĩ ũguo nĩ kuga ndũrĩ mũcerere mũno no nĩ ũkĩte wega. Mũgũnda wĩna commercial na residential. Commercial ĩroima ngiri 170 ũkĩgũra na installment cash nĩ ngiri 150. Residential rĩ ũkĩgũra cash nĩ ngiri 130 installment nĩ ngiri 150. Na ũririkane wega atĩ hau ha installment ũraruta deposit ya ngiri 50 icio ingĩ ũkarĩha kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Mathogora macio mothe nĩ inclusive of title deed ũguo ndũgacoka gwĩtio mbeca ingĩ cia title. Mũgũnda wĩkũ kuma Thika nĩ ithaa rĩmwe na ndagĩka roughly 20 to 30 gũthiĩ harĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ pati ĩyo yothe nĩ rami harĩa ũraingĩra no kilomita 2 kana 3 corrugation kũkũ guothe nĩ rami nĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima ciĩ mũgũnda maĩ me mũgũnda na nĩ ma mita moimĩte kũrĩa Masinga thitima ikĩrĩire mũgũnda na of course ũngĩũka nĩ tũgũkuonia mũrĩmi wa haha neighbor Mwana indo iria arĩmĩte, wenda irenge rĩega gwake, wenda pũpũ njega gwake, meroni njega gwake, nyanya njega, hoho njega, thamaki, kĩrĩa gĩothe ũkwenda. Kĩu nĩ kĩrakwĩkĩra rĩrĩ meciria ma kĩrĩa ũngĩka na kĩrĩa gĩkĩ gĩaku. To nginya ũgũre 50 by 100, no ũgũre ĩka, ĩka 5, ĩka 10, wĩ mwĩtĩkĩrie. Ũkũhũra namba ici nĩgetha waranĩrie na director wa Golden Dream Lands and Properties Limited o rĩu tene na wĩtie mapu 0729 870 822 0729 870 822 kana 0798 008 008. Ĩyo nĩ yakwa 0798 008 008. Ũhũrĩre ũnjĩtie mabu, ngwĩre gũthiĩ gũkuona Wednesday na Saturday. Ũgwĩkwo no wende mũndũ ũrĩa ũrenda gũtũma oke akona mũgũnda, no oke Wednesday kana Saturday. Tũcemanagia thaa 2 cia rũcinĩ harĩa BD Plaza rũcinĩ, tũkaroka kũthiĩ kũrĩa mwena wa Matu. Igithia na Golden Dream Lands and Properties Limited na ndũrĩ hĩndĩ ona ĩmwe ũkerira, tondũ nĩ ngũhakikicĩire mĩgũnda ĩrĩa maretha nĩ mĩgũnda mĩega na ĩna title. Mũgũnda nĩ title, ririkane ũguo. Wĩragwo wĩnyitĩire akĩrĩte wĩkorotete, na nĩkĩo kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ wegwatĩra handũ ũrĩtaga haku. Matu Katutu Gardens nĩ project njerũ ĩrĩa ĩ mwena wa Matu. Project ĩno ndũngĩmĩtigithia kuona kwĩna maĩ na thitima, na ĩriganĩtie na mũrĩmi ũkũrĩtie melon, ngũkũ o ũndũ ũmwe na thamaki. Ũguo we ũrabatara ha kũrĩma wĩna mweke mwega mũno. Project ĩno ĩrigicĩirio nĩ mathukuru ta Katutu Girls Boarding, Katutu Primary Boarding School na thoko nene ya Katutu Market. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na irendio ciringi 150,000. Ũkarĩha deposit ya ciringi 50,000. Icio ingĩ ũrĩkie na mĩeri 6. Kwĩna special offer kũrĩ we ũragũra cash nĩ ciringi 130,000. Discount nĩ 20,000. Ririkana thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deeds. Kuona buroti nĩ Wednesday na Jumamothi ũgatwarwo hatarĩ marĩhi. Hũra thimũ 0729 870 822 kana 0798 008 008. Oka wovishine Ruiru Town, BD House gorofa ya 3 na nĩ igũrũ wa BD Supermarket. Mũtambo wa Facebook nĩ Golden Dream Land and Properties Limited. Golden Dream Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Rĩu rĩ, mũthenya ũmũthĩ mũthenya special mũno, ndĩna ngatha ya kũrĩa Village 2 kũrĩa Cũrio na Rũmoro, na ndĩmwĩtagwo Tim Hamam tondũ akĩrĩ o kũrĩa nja wa bũrũri. Onake ndiũĩ gũkũ nĩ ũtokaga na ndathiĩte nja wa bũrũri, Gulf, especially Gulf. So na rĩu we mathĩna marĩa akĩgeire kũrĩa marĩ beyond ũyũ, anaũithia nginya ngari gũkũ nĩ ngoma iria ciamũbuatire cia kuma na kũu. Ndikana nĩ ũririkana ndũĩ mũndũ ohorwo rĩ aiguaga maũndũ mangĩ karigwo Ngai no niĩ. Mane ndĩmaririkanaga mothe. So how are you? Fine. Werwo atĩa? Kwega biũ. Twagwĩtaga Janet. Janet Favor. Janet Favor. Very good. Janet Favor, geithia mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV ũkĩhũthĩra kamera ĩno. Mwĩroreri wa Barũthi TV, nĩ ndakũgeithia. Ndĩ mwega niĩ, nĩ ndoka haha na nĩgetha twaranĩrie, twĩrane maũndũ merĩ matatũ, na nĩgetha tũhote gwaka mĩciĩ, twarie maũndũ ma gwaka mĩciĩ, nĩgetha tũrore harĩa mĩciĩ ĩrorĩra. Yes. Haswa ndĩraugire ndĩrutĩre nĩ ũndũ wa andũ aya anini, nĩgetha tũtige gũte mĩciĩ itũ. Yeah. Wow, that's so nice. Na nĩ ndĩgwĩta interview yaku kando rĩu tiga mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha twĩre kĩrĩa gĩatũmire wende kwaragia cia mĩciĩ. Ũngĩkaigua mũndũ akĩaria ũhoro wa kĩndũ anahutio, gweko anahutio rĩ, rĩu ũthecagwo cindano nĩgetha ũhote kwaria kĩũndũ kĩu. Rĩu Janet, ndĩronire nĩ ũratrend kũrĩa social media, na maũndũ marĩa ũraria matiaragio. Andũ nĩ makirire namo. Andũ nĩ metigĩrire. Ndĩrauga ona niĩ reke rĩu ũke hakuhĩ warĩrie andũ akwa, tondũ ndahota gũkorwo ndĩramenderia mĩgũnda ngamahe irio cia kĩroho, no maũndũ mangĩ ndimeraga. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ ona ndarahota gũikara gwake ona ena mũgũnda ona e mũhonoku. Rĩu gũpatie we ĩngĩ rĩ nĩ ĩrabatarania mũno. Nĩ ũhoro wa. Yes. Rĩu no nginya tũkĩarie maũndũ ũrĩa mahana, Yes. na no nginya twĩre andũ ũrĩa kũhana, tondũ andũ aingĩ nĩ mahenirio, andũ nĩ metigĩrire maũndũ maingĩ. Rĩu andũ matiragwo Ũrĩa maũndũ makoragwo mahana. Rĩu nĩ gwathũkire. Yes. Nĩ wakĩigua? Ĩĩ. Na no nginya tũkĩarie ma na nĩgetha andũ mamenye ma. Na warie ma ndũkerwo nĩ waganu ũraria. Tondũ nĩ wamenya andũ aingĩ. Yes. Ũthiaga kwaria ũhoro wa bedroom Ĩĩ. mageciria nĩ ũru ũraria. Yes. Na nĩ No- part ya kĩhiko. Na nĩ pati ya kĩhiko ona gũtirĩ pati ĩngĩ nene ta ĩyo. Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga tũhike rĩ Ĩĩ. nĩkĩ? Njũragia atĩrĩrĩ, korwo ti kũhika rĩ, ndarĩ na brother yakwa na sister ciakwa. Ĩĩ. No ndingĩingĩrire gwitũ. Ĩĩ nĩguo. Mũndũ ndangĩhikaga Ĩĩ. angĩikaraga kwao. No kĩrĩa gĩtũmaga ũthiĩ kwa mũthuri ũcio rĩ, onokorwo ndĩraugire atĩrĩrĩ na andũ manyite wega, ndĩraugire sex toyo maũndũ mothe. Maũndũ nĩ maingĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e kĩhiko-inĩ. Ĩĩ. Na ndĩrauga maũndũ nĩ maingĩ nĩkĩ? Kũrĩ gũteithania. Waingĩra thĩinĩ wa kĩhiko ũhana ta mũtumia rĩ, Ĩĩ. to sex peke yake. So maũndũ nĩ maingĩ, nĩ ũrabatara gũteithania na mũthuri waku, nĩ ũra yani nĩ ũrabatara tũmaũndũ tũingĩ. No ki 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 nĩ harĩa bedroom. Ĩĩ. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ. We, ha, igua kũgwetwo bedroom ta kenyua maĩ. Tondũ ndeto iria ciĩ haha. Ĩĩ, ĩ ndeto iria ciĩ haha. Nĩ nditũ. Rĩu rĩ, atĩ ũrerire andũ atĩa? Ndĩrerire andũ atĩrĩrĩ, kwĩ ka video karathiũrũrũka no nĩ Ĩĩ ũrakuonire. nĩ akonire. Ndĩrera andũ atĩrĩrĩ, okay, ndĩraugire atĩrĩrĩ, mũndũ no nginya akame ng'ombe yake wega. Ngĩenda kuga, ngiuga mũndũ akame ng'ombe yake ndĩrendaga kũmaanisha atĩrĩrĩ, ng'ombe yaku rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ andũ tondũ nĩ marĩithagia ng'ombe gĩcagi rĩ, ng'ombe yoka yoka hwaĩ-inĩ rĩ, ĩikagĩrio tũmahuti na ĩgakĩheo maĩ na kĩrĩa kĩngĩ ĩgakĩheo. Nĩgetha ĩcoke ĩke atĩa? Ĩkamwo. Ĩgacoka kĩroko ĩkiuma gũthiĩ ũrĩithi rĩ, nĩ tũkamaga nĩgetha tũgĩtware iria kũ? Ĩĩ. Ndĩrathũra gũtengũra. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, atumia rĩ, hamwe na athuri, reke njarĩrĩrie othe tondũ othe gũtirĩ matakĩrĩ rĩngĩ no wĩkore mũndũ ena gathĩna ũyũ ũngĩ ena gathĩna, nĩwona ũguo? Nĩguo. Okay, ndĩrenda kũmaanishaga atĩrĩrĩ, ndĩrendaga kũmaanisha atĩrĩrĩ, mũtumia rĩ, kana we wĩ mũthuri rĩ, reke mũthuri ũyũ waku handũ ha gũthiaga nja rĩ, ngiri ĩno yake rĩ, ĩno rĩ, nĩwakĩmenya nĩatĩa ndĩrenda kuga. Yes. Ngiri ĩno yake reke abunjagĩre harĩa he mũtumia ũyũ wake. Nawe mũtumia make sure 50 ĩno yaku rĩ, yabunjwo nĩ mũthuri ũrĩkũ? Ũyũ. Nĩ mũthuri ũyũ waku. Na nĩgetha tũtige atumia nĩ marathiĩ nja, athuri nĩ marathiĩ nja, sana sana athuri nĩo mathiaga. So tũtũraga rwĩmbo rwa kũina atĩrĩrĩ, ĩhĩ athuri nĩ marathiĩ nja, ĩhĩ athuri sijui mena side chick nja. Nĩkĩ kĩngĩtũma tũgirĩrĩrio onokorwo harĩa ũngĩhota? Tondũ wa gũthiĩ no arĩthiĩ. Ũguo play part yaku. Play part yaku. Ĩĩ. Harĩa we ũngĩhota. Nĩho ũkũhota gũ play. Nĩwona? Na maũndũ marĩa ũngĩkĩhota gũ play rĩ, ĩti ta mau. At least ona agĩthiĩ ndũkĩreke atigage gũthiĩ na kũrĩa akiugaga gũkũ kũhana. We ndũthake part yaku ũhana ta mũtumia. Atĩ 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 akorwo no nginya oime rĩ, agathiĩ kũheanaga statement tofauti. Ĩni, atige gũthiĩ kuga gũkũ anga kĩanda. Ndakauge atĩ gũtira perform. Gũtira perform. No mathiaga kuga mũtumia ndahotaga gũ perform wega. Nĩguo mathiaga kuga, mathiaga kũrĩa makera mũirĩtu, okorwo nĩ side chick rĩu agakĩrwo mũtumia ndahotaga gũ perform wega, ekaga ekaga. So nĩ kaba ũgerie gũ perform haku, agĩthiĩ na kũrĩa rĩ, agakorwo nĩ ona agakorwo nawe rĩ, gũtirĩ ndangĩthiĩ kũheana. Athiĩ makona ona kaba gũbakwa. Ona Tũtirauga athiĩ. Tũtirauga athiĩ. Tũtirauga athiĩ. No tondũ kũrĩ andũ akĩruka kĩu rĩ. Na kũrĩ mathiaga, na kũrĩ ona ũngĩka atĩa, ona ũngĩka atĩa no arĩthiĩ. So rĩ, reke tũgerie kũnyitĩrĩra harĩa tũngĩhota. So ngoria atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ ũrona ona matugwo ta mekũhota gũtiga gũthiĩ? Andũ aya athuri? Okay. Niĩ no njuge atĩrĩrĩ, mũtumia ũngĩ play part yaku rĩ, ndigũkiuga atĩ matingĩthiĩ, no nĩ wega niĩ ndĩraugire mũndũ nĩ agerie gũ play part yake. Reke kĩrĩa gĩatũmire ũhike rĩ, ũgerie gũ play part ĩyo yaku, na ndinauga sex noyo maũndũ mothe. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa twĩkaga thĩinĩ wa kĩhiko tondũ tũhikanagia nĩgetha tũteithanie, tũteithanie maũndũ nĩ maingĩ. So ũndũ ũcio we wĩ mũtumia ũbatiĩ gũkorwo ũgĩ play thĩinĩ wa mũciĩ ũcio rĩ, ta make sure we nĩ wa play, atĩ ona mũthuri ũcio agĩthiĩ na kũu nja rĩ, at least ona athiĩ kũrĩa athuri mathiaga bado no aragana mũtumia wake. Na kũrĩ mathiaga na bado no aragana mũtumia wa kĩrĩa gĩtũmaga mathiĩ nja rĩ, rĩu tũtikĩmenyaga nĩkĩ. Ũgĩciria rĩu hau, rĩu hau mũndũ ndangĩkĩmenya nĩkĩ. Tondũ angĩkorwo ũrathiĩ nja na nĩ ũragana mũtumia waku nĩ mwega rĩ, gĩtũmi gĩa ũthiĩ nja nĩkĩ? Na mũtumia waku ndarakũhĩtĩria. Na watumia ndĩramera, Ndĩramera wa mbere mũthuri aingĩra nyũmba ti ũkarumaga mũthuri. Nĩũĩ kũrĩ atumia mũthuri akĩingĩra harĩa mũrango-inĩ eragwo kĩnũgũ gĩkĩ. Agakorwo kiugo kĩa mbere kĩrĩa gĩtũmaga awerokamu mũciĩ aingĩre yani kũwerokamu tondũ nĩoka ambaga gwĩtwo kĩnũgũ. Na kũkũrĩa rĩ athiaga agetwo bĩbĩ. Rĩu ndĩramera atĩrĩrĩ maũndũ nĩ maya. Ũguo side chick ambaga gũthiĩ kũmenya kĩrĩa kĩraga kũrĩa nĩ kĩ, akamba kũ highlight gĩothe. Ũguo nĩguo ũcio. Amenya ageka positive part of it. Arabu makoragwo marĩ ogĩ mũno, tũtiramahũra onao nĩ marĩgĩa athuri ao. Side chick. Ĩĩ nĩ marĩgĩa athuri ao, tũtiramahũra ona tũtirĩ na thĩna na mũndũ. No nĩ tũkũmarĩria. Ĩĩ no nĩ tũkũmarĩria. Gũthiaga atĩrĩrĩ, mũhiki wa na hau nja rĩ, oya mũthuri waku rĩ, ambaga kũmenya kĩrĩa kĩratũma mũthuri waku agwethe, amwethe rĩu. Nĩwona? Ũyũ nĩ side chick nĩguo. Ambaga kũmenya kĩrĩa kĩratũma mũthuri ũyũ aume nja. Na nĩũĩ kĩrĩa kĩratũma mũthuri ũyũ aume nja rĩ, nĩkĩo akũmũnengera. Nĩgetha ahote kũra gwake biũ. Nake atumia tondũ nĩ marigirwo rĩ. Suppose mũthuri ũyũ nĩ kũrugĩrwo atarugagĩrwo wega. Rĩu mũthuri ũyũ no korwo kũrĩa bedroom ona ndagĩka gũtirĩ ũndũ nĩ aimirwo. No ndĩraiguire kũrĩa athuri maimagwo nginya mĩeri 3. Ũgakora mũthuri nĩ mũime mĩeri ĩyo. Kenya kana nja wa bũrũri? O gũkũ gwitũ. Ũgakora aimĩtwo mĩeri. Agĩkũyũ? Agĩkũyũ. Mĩeri ĩtatũ. Ndaraimwo nĩkĩ? Rĩu ndũngĩmenya kĩrĩa kĩragĩtũma imwo. Na nĩguo ndĩroririe atĩrĩrĩ. Angĩkorwo maandĩko maroiga mũtikaimane rĩ. Mũtikaimane tiga ũguo. O nĩkĩ nĩ Bibilia ĩrĩkũ? Nĩ John. Johana inya yugĩte mũtikaimane. Bibilia nĩyo yugĩte mũtikaimane. Nawe nĩwoka nĩweka atĩa? Nĩwaima mũthuri ũyũ. Ũra expect mũthuri ũyũ eke atĩa? So no nginya arĩthiĩ nja. Nake ũrĩa gũkora nja. Kĩũria, oimwo nĩkĩ? Rĩu kĩrĩa kĩngĩgĩtũma imwo rĩ, no erĩ mangĩgĩtwĩra tondũ ndũngĩmenya nĩkĩ. Bibilia ĩratarĩria gĩkaga atĩrĩ, we mũtumia ndũkeyathĩre mwĩrĩ waku we mwene, gĩtũmi mwĩrĩ ũcio ti waku, nĩ wa mũthuri waku. Nawe mũthuri ndũkeyathĩre mwĩrĩ waku tondũ ti waku nĩ wa mũtumia waku. No waima ũngĩ. Rĩu rĩ, sana sana atumia anga nĩ makĩimanaga. Na nĩkĩ? Wĩciragia nĩkĩ gĩtũmaga mũimane? Okay, ndĩciragia atĩrĩrĩ, no menya maũndũ maya mathiaga atĩrĩrĩ, maũndũ ma bedroom, no nginya mũkorwo na mĩario mĩega na mũndũ. No tondũ akorwo mũthuri ũyũ nĩakinya harĩa bedroom, nĩakinya harĩa mũrango nĩ wamba wamũthũkia hakiri ciake rĩ, ndikũ expect ona mwathiĩ bedroom kũrĩ ũndũ mũngĩka. Na bado no kũrĩ o athuri onao magĩkaga atumia ao maũndũ mega. Tuge mũthuri ũcio nĩonagia mũtumia wake nĩathiaga nja. So mũtumia wake akwĩyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũthiaga nja rĩ, ũragĩũka twĩke atĩa nawe? Nĩwona? Tondũ njugaga tondũ kwĩ mũndũ ũthiaga nja na agoka kũiga nĩathiaga nja. Aca, ndagũkĩmenyeka. Arabu kũrĩ angĩ me matharaũ. Ndagũkĩambia rĩu kũingĩra nyũmba na matharaũ. Kana amwĩrage rĩu ona ũhana rĩu ona ndũhotaga kwĩhumba ona ũikaraga ũũ ona wĩkaga atĩa, nĩwona? Tige, we nĩ ũronekana wĩna signs cia mũthuri ũroima nja. Nĩ irĩkũ? Rĩu rĩ mũthuri ũrauma nja rĩ. Rĩu no amba kũ develop to behavior. To behavior. Nona rĩu mũthuri ũkuona nĩ ambia gũkuonia tũmatharaũ nĩ arakwĩra ndũreka ũũ, ndũraikara ũũ, ndũreka atĩa. Aratiga meri akambia gũtiga 150. Oh good. Tondũ kwĩna kũndũ kũngĩ aragĩtwara. Ũkona nginya nĩ atigire 100. Na tondũ kũndũ gũkũ gũtirarugwo nginya wega rĩ, kũrĩa kona egũtwara nyingĩ tondũ nĩ kũrarugwo wega. Na nĩ araheo ka attention. Bas, rĩu nake athiĩ kũrĩa rĩ, kĩrĩa kĩratũmire ume gwake rĩ, ũrĩa mũhiki nĩ amba amũthoma hakiri ciake na nĩ amenya. So kĩrĩa kĩratũmire ume gwake rĩ, kĩrĩa kĩratũma ume akwamba amũnengere. E wothe. Mũthuri ũcio nĩkĩ gĩgũtũma ũguo side chick eheanaga e wothe. E wothe. Rĩrĩa mũtumia areheana nuthu. Bas. Na hau nĩho ihiko cirorĩra. Tondũ athiĩ kũrĩa ũrĩa eheanĩte e wothe. Oka gũkũ gwaku rĩ, no irumi, no irumi. Ũngĩkorwo mũthuri aingĩra bedroom nĩ kũrumwo arumagwo, na kũrĩa ndararumwo, ũguo nĩ achuzaga mũno kwaga gũkũ mũno ararumwo agathiĩ kũrĩa atararumwo. Arabu athuri nĩ mendete thayũ mũno. Thayũ mũndũ nĩ mũthuri nĩ endete thayũ, reke twarie ma. Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũngĩmwĩra atĩ aingĩrage harĩa mũrango-inĩ no kũmũruma ũramũruma. Na nĩguo ndĩraugire atĩrĩrĩ, atumia rĩ, mũthuri waku oka rĩ, tamba ũtige kũmwĩra atĩ auma kwĩ maraya. Na ndĩrerie athuri by the way tondũ meragwo nĩ maragia ma, nĩ maragia maheni. Kũrĩ o maragia maheni. O nĩ marĩ maheni, reke twarie ma. Athuri rĩmwe nĩ marĩ maheni. Reke twarie ma tondũ ona no agũtũre akũhenetie na nĩ athiaga nja na ndũkamenya wĩ mũtumia. Nĩguo Ndĩrera mũtumia atĩrĩrĩ, handũ ha kwamba kũmwĩra kiugo kĩu atĩ uma kwĩ mũmaraya rĩ, tamba ũmũrie acererwo kũ na gĩthayũ. Na ndakwĩra ũngĩũria mũndũ ũcio acererwo no rĩrĩ, mũthuri, athuri matirĩ maheni, kĩrĩa mekaga rĩ nĩ gwĩ prove-vaga. Ndũĩ rĩu rĩ, ndũĩ mũthuri akwa ahana ta igoti-inĩ hingo ciothe, tũtũraga tũcirithagio twĩ mĩciĩ. Rĩu no nginya rĩrĩ, no amenya ona ta rĩu ũngĩthiĩ ũrũgame mbaũ-inĩ rĩ, ndũthiaga gwĩtĩkĩra mahĩtia mothe. Ĩĩ, maita maingĩ nĩ ũregaga ũkarekererio na mbũndi. Nĩkĩo wonaga arũme mũkũngĩona ta me maheni, no nĩ tũkoragwo ta twĩ kĩrĩa twĩ cira-inĩ hingo ciothe. Rĩu ũkona atĩ kũngĩ rĩ, no nginya ũrekererio na mbũndi. Ĩni. No ũngĩhota gũthiĩ mũndũ ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, ũtige kũmwĩra uma kwĩ maraya na kũu rĩ, ũmũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Okorwo aroka thaa 2 rĩ, nĩ oka thaa 6 cia ũtukũ. Ta mũthiĩ kahora ũmũrie atĩrĩrĩ, baby, nĩkĩ gwathiĩ wagĩcererwo ũguo, wagĩũka ũtukũ? Na nĩma tondũ mũndũ ũcio nĩona wamũria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no nginya arĩkwĩra. Nĩ ũgũkora nginya nĩ arakwĩra ma. Na nĩma ona ũguo gwĩciragia atĩ uma na kũu, ona rĩngĩ gũtirĩ kũndũ auma. Ĩ angĩkorwo ndekũ-notify ta mũtumia nĩ aracererwo? Rĩu rĩ, nakuo rĩ, no akorwo okay, athuri aingĩ rĩngĩ nĩ maremagwo gũtũra atĩ acererwo ũmũthĩ, herwo nĩ ngũcererwo, rũciũ ningĩ acererwo, herwo nĩ ngũcererwo na ũmũthĩ. Nĩwona? To nginya aingĩ nĩ maremagwo nĩ gũtinda atĩ akiuga akĩrĩ we the head wa mũciĩ, akĩrĩ we kĩongo kĩa mũciĩ. Onokorwo nĩ mabatiĩ kuga rĩ, kũrĩ aingĩ rĩngĩ matekaga atĩa? Mataugaga. No rĩu gũtakĩrĩ na andũ understanding arĩa ũkwaga kwĩra. Rĩu thĩna nĩ ũcio. Waga kũmwĩra agĩũka ũgĩkinya ũguo rĩ, ona irio nĩ njũĩ no arĩa na kũu kuma maraya macio. Rĩu thĩna nĩ ũcio. Ingĩrĩ ũkome. Thĩna nĩ ũcio, na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, mbere ya ũrumĩte mũndũ ũcio rĩ, ta mũrie nĩkĩ gĩatũma acererwo. Mbere ya ũmwĩtĩte ciugo icio ũrathiĩ kũmwĩta rĩ, tondũ na tũnua twa atumia nĩ tũru mũno. Ona no ũkore hena ciana hau na nĩ arogia kanua. Nĩ eta baba wao kĩnũgũ. Ĩĩ, amwĩta kĩnũgũ na nĩ mbere ya ciana. Rĩu ciana ikamba ikarora igakĩrigwo atĩrĩrĩ, Ngai kwani baba akona jina ingine? Ena kakwa ona rĩtwa rĩngĩ etagwo kĩnũgũ. Ona mũtumia ndĩa hostĩte hawa team Hamam. Akiuga kana kamwĩtaga ũrĩa gaigua ithe agĩtana. Ĩni, akĩrĩ guo gũthiaga. Rĩu handũ ha kwamba kũruma mũthuri ũcio rĩ, tamba ũmũrie nĩkĩ gĩatũma acererwo. Ĩni, wambe ũmenye ũguo, no ndũkambe gũteng'erera na irumi. Na nigetha tũhote gwaka mĩciĩ ĩno. Tareke tũcoke ha bedroom tondũ ndĩrona tarĩ hakuhĩte kĩhiko. Atĩ bedroom woiga kwaguo nĩ ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere atĩa? Bedroom nakuo kwagĩrĩirwo nĩ kũrorwo. Maũndũ mothe ndĩraugire mũndũ nĩ arore mwena wake, mũtumia arore mwena wake, nake mũthuri arore mwena wake. Nĩwanyita? Maũndũ mau tũke tũkĩiganania ũguo, tũke tũkĩrora maũndũ na nĩgetha mĩciĩ ĩno tũhote gwaka. Tondũ nĩwamenya ũndũ ũngĩ, andũ nĩ metigĩrire kwaragia ũhoro wa maũndũ ma bedroom. Na mau nĩmo makoragwo makuĩte kĩhiko. Nĩwanyita? Tondũ ta rĩu tũiguaga andũ nĩ mekanire na kũu nja. No kĩhumo kĩa mũndũ ũcio ũngĩtuĩria rĩ, andũ acio maroragana kana marorania, moranirie kuma o harĩa bedroom. Tondũ mũthuri ũyũ nĩ arigagwo atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ rĩ, ndamũhikirie nĩkĩ? Nake mũtumia ũyũ nĩ arigirwo kĩrĩa gĩatũmire mũthuri wake amũhi. So ndamũhingagĩria mabataro make. Na hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũyũ aga kũhingĩrio mabataro make rĩ, athiĩ na kũu nja onio wendo ũngĩ rĩ, nakuo gũkũ kwĩ mũtumia nĩũĩ wendo nĩ wagĩthira. Na nĩkĩo ũrakora makiuga atĩrĩrĩ, niĩ tũraikarania nawe nĩ ũndũ wa ciana. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, ciana ciokĩra kũ? Ngai akĩũmba mũthuri na mũtumia gũtirĩ handũ ombire ciana. Nĩguo? Gũtirĩ handũ ombire arĩ atĩ ciana. Nĩ kĩheo. Ciana nĩ kĩheo. Rĩu nĩwona rĩu kĩhiko kĩhanĩte atĩ rĩu atĩ tũikaranagia nawe nĩ ũndũ wa ciana. Na gũtirĩ ũndũ Ũreciria nguthi cia gũkorwo atĩ andũ aya nĩ mahĩtanĩrie bedroom, atĩ me table room nĩguo mena gĩkeno, bedroom matirĩ na gĩkeno rĩ, na bedroom nĩ part ngwĩciria 70% ya kĩhiko rĩ. Thĩna wĩ ha? Thĩna wĩ rĩrĩ, thĩna wĩ haha kĩhiko-inĩ. Mũndũ ũkumagara rũcinĩ athiĩ akone angĩ rĩ, nĩkĩ kĩangire, nĩkĩ atanoima enakĩo? Wa mbere ndakwĩra mũthuri nĩ endete thayũ, wa kerĩ maũndũ ma bedroom angĩkorwo ndarakĩhingĩrio rĩ, no amenya no nginya arĩgĩthiĩ, tondũ ndangĩkĩrũgamĩrĩra, tondũ kĩu nĩkĩo gĩatũmire mahikanie. Ũreciria araimwo ũguo? Okay, rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ merĩ. Either mũthuri ũyũ nĩ aronia rĩngĩ, ona athuri nĩ monagia atumia matharau, by the way nĩ ndakwĩra. Either nĩ aronia mũthuri mũtumia wake matharau, either ndahete mũtumia wake gĩtĩo. Atumia nĩ mendete kũheo gĩtĩo na njĩra nene mũno, na kũmuonia gũtirĩ ũngĩ tiga we. Ũkamuonagia we nĩwe queen wa nyũmba ĩno. Na wonia mũtumia waku ũguo ma ũrĩkoraga agwetereire ũguo. No rĩu athuri aingĩ mendaga kuonia atumia ao atĩrĩrĩ, ĩhĩ hena ũngĩ ũgũkĩrĩte na hau nja, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ũkĩonia mũtumia waku atĩ hena mũndũ ũngĩ ũmũkĩrĩte na hau nja. Rĩu nĩ ũrakora maũndũ rĩu tondũ nginya andũ nĩ magire understanding nyingĩ. Mũtumia wambia kwĩigĩrĩra maũndũ gwĩciria mũthuri wakwa nĩ athiaga nja rĩ, no rĩu ũndũ ũyũ umaga hakiri-inĩ. Ũndũ ũyũ umaga hakiri-inĩ mĩena yerĩ, mwena wa mũthuri na mwena wa mũtumia. We ĩkĩra atĩ ũndũ atĩ nĩ athiaga rĩ, nĩ ũyũ ona bata wa kĩhiko no ũkwaga. Yeah. Rĩu rĩ, tareke tũke haha ciana ciokĩra. Kaingĩ na kaingĩ ciana nĩ ithũkagia companionship ĩrĩa ĩrarĩ ho mbere. Tondũ nona hatirarĩ na mũndũ third party wa gũka kwa andũ aya maratũire marĩ erĩ. Ihiko nyingĩ ndĩrona maũndũ ma bedroom mara-affectwo nĩ ciana. Mwana nĩ oka. Ũgakora mwana oka rĩ, mũtumia ahe attention mwana. So mũthuri nĩ ahana tamba kũrĩra. Ũguo mũthuri ũcio rĩu nĩ akehang'ie. Ũgakora nginya bedroom mũthuri rĩ, ndakoragwo na say nene. Ĩĩ. Na hau gwatuĩka mũthuri nĩ onekanaga akĩũrĩra hau mũno. Actually mũthuri ũtuĩkaga oragĩrwo harĩa mũtumia atuĩka atĩ nĩ aritũha. O hau noho gũtuĩkaga mũtumia nĩ ambia tũmatharau. Rĩu athuri aingĩ no ngĩũria atumia arĩa maugaga athuri ao manoima nja. Athuri ao mambĩrĩirie kumĩra nja rĩu hau mũtumia oka. Thĩna ũkoragwo wĩ kĩ? Naguo rĩ, atumia rĩ, mekaga ũguo atumia magĩa ciana. Ũgatua tondũ nĩ wagĩa mwana rĩ, na ndĩramerire atĩrĩrĩ, ũririkane we mũtumia ũkĩgĩa mwana, mwana ũyũ waruta kũ? Kwĩ mũthuri ũyũ waku. Na mwana ũyũ ndanoka amũtigithũkanie mũrĩ inyuerĩ. Mwana ũyũ oka ahana ta kĩrathimo tondũ ona nĩguo tarĩ kĩheo, tondũ ona nĩguo Bibilia ĩkiugĩte. Nĩguo? So rĩu atumia mareka atĩrĩrĩ, wona mwakinya harĩa bedroom araceti mwana gatagatĩ. Akaiga mwana gatagatĩ. Akambia kwĩra akerwo rĩu akerwo nĩ mũthuri atĩ ndũtware mwana mũico, akauga ehe mwana nĩ arahihinywo. So mwana agatuĩka nĩwe watũma mũtigane, mwana nĩwe watũma atĩ rĩu wendo wanyu ũhane ta ũrathira, mwana agakomagio gatagatĩ. Na nĩ ho rĩu andũ marangwĩra kĩgeranio. Tondũ rĩu nake mũthuri ũyũ rĩ, athuri ngwĩciria endete rĩmwe kũng'ang'ana na maũndũ mangĩ. Ona mwana ũyũ nĩ akomio gatagatĩ rĩ, na tondũ ndarĩtũraga mbara rĩ, atĩ tondũ mwana nĩ agĩkomio gatagatĩ rĩ, we ageka atĩa? Akehang'ia. Na nĩho ũrakora nĩ marathiĩra. Mwana rĩ, gũtirĩ hĩndĩ mwana angĩũka atĩ tondũ mwana nĩ waheo mwana, ũcetagi mwana gatagatĩ. Na mwana ũcio tene ndarakomaga gatagatĩ. Mwana ũcio abatiĩ gũkomio mũico kana abatiĩ gũkorwo na gĩtanda gĩake. Ũguo hau nĩ ũracũgĩra ngũi. Mũtumia nĩ ũracũgĩra ngũi. Tondũ kĩrĩa kĩratũma ũige mwana gatagatĩ rĩ, nĩkĩ gĩtũmi? We, okay. Rĩu rĩ, haha naho mũtumia aritũhĩra rĩ, gwatuĩka rĩu mũthee rĩu nĩ araheo conditions. Kĩrĩa gĩ gĩake. Kĩragwo we ithang'ania, we rĩu rĩ, ndĩna stress ũmũthĩ, mwana arĩga ndarakwenda. Okay, hau naho ngũgĩciria emotions icio cigwĩkwo atĩa? Ngũgĩciria naho hau mũthuri bado nĩ akĩbatiĩ gũkorwo na understanding. Aingĩ mati understandaga ndũrie atumia hau nĩho athuri aingĩ moimagĩra nja. Mũthuri nĩ abatiĩ gũkorwo na understanding tondũ rĩngĩ mũtumia ahana ũguo rĩ, nĩ ũkoraga e thĩ, e igũrũ, kĩ ũguo. Rĩu ũngĩaga gũtindĩkana nake rĩ. No ndũĩ, onokorwo nĩ twehĩtire mĩhĩtwa rĩ, hau tiho tũigĩte atĩ wĩ thĩ nĩ ndĩrĩkũ understandaga na igũrũ nĩ ndĩrĩkũ understandaga. Ĩni, maya nĩmo matũmire tũke hamwe. Na we mũtumia no nginya ũgĩtĩkĩre ona kũhana atĩa, no nginya wĩtĩkĩre tondũ ndamba ndakwĩra mũthuri ũyũ nĩwe wakũhe mwana ũrĩkũ. So mwana ũyũ rĩ, tiga gũtũma atuĩke atĩ nĩwe ũratũma ũime mũthuri waku gĩkeno gĩake. So the main thing is that matikaimane. Matikaimane. Ona Bibilia nĩ yugĩte mũtikaimane. Mũraimana nĩkĩ? Ĩni. So atumia nĩ macangagĩra party nene ya mũthuri gũkorwo agĩthiĩ nja. Ĩĩ, mũno. Unless atangĩkorwo mũthuri ũcio no akĩruka. No nĩkĩ gĩkĩ kĩgĩragwo nja? Ngũgĩciria kũrĩ o kĩrĩa makĩonaga, niĩ ndĩraugire atĩrĩrĩ. Mũndũ ũyũ wĩ nja ndũracĩirie, mũndũ ũyũ wĩ nja mũtinyitithanĩtio, mũndũ ũyũ wĩ nja ndũmũĩ wega, nĩkĩ kĩu kĩronwo nja? Kĩrakũrathio nja nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Ta rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndingĩũkaga gwakwa ngatuĩka gwakwa nĩ kũrumwo ndĩrarumwo, ngatuĩka atĩ ona ndironwo ta kũrĩ, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru by the way atumia arĩa nĩ kũrĩ atumia tũkoragwo tũingĩrĩte ciama, tũkaingĩra ciama tũgeka atĩ tũgakorwo twĩna tũbeca twitũ. Yani nĩ ũrahota kwĩrutĩra wĩra, nĩwona? Ũgakorwo nyũmba ĩyo rĩ, nĩ wogũrĩte kila kĩndũ. Nĩguo? Na rĩu tondũ nĩ wogũrĩte kĩndũ rĩ, ũrĩikaraga ũkĩraga mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ, nĩ wamenya ndirũ ĩno ndĩragũrire ngiri 50. nyendete na kĩama kĩrĩa gĩakwa no menya rĩu gĩtĩ gĩkĩ ndagũrire 100,000 no na no wamba wonia mũndũ ũcio atĩrĩrĩ gũtirĩ yani gũtirĩ kĩndũ ara pray thĩinĩ wa maica maku kana thĩinĩ wa mũciĩ wani nĩ wamuonia mũndũ ũcio ndarĩ na bata na kiu by the way bado nĩ gĩtũmaga mũthuri ahote gũthiĩ nja tondũ wa mbere nĩ wamba wa mwaga na gũtirĩ kĩndũ kĩũru tondũ na Bibilia nĩ yugĩte mũthuri nĩwe the head ũkĩaga mũndũ ũcio na rĩu angĩthiĩ na hau nja rĩ akore kwĩna mũndũ ũngĩ ũtaramwaga rĩ nĩkĩ gĩgũtũma age gũthiĩ. Aya, gĩkĩro kĩa mũciĩ kĩdifainagwo atĩa? Ta rĩu nĩ wakora kũrĩ andũ ahonoku, they are too spiritual nginya me nyũmba. Ũcio ndũrona nĩ egũthoga bedroom. Nĩ agũthoga kwanja ona nĩo mathũkĩtie biũ na tũtirahũrana na kĩhiko na ũhonokio. Ũhonokio nĩ mwega mũno na ithuĩ tũrĩ ahonoku no ona ũhonokio ũgĩũkaga rĩ ũhonokio nĩ ĩtige gũtwarwo nginya bedroom tondũ andũ matuĩkĩte maratwara ũhonokio nginya bedroom. Ti ũrakora mũndũ e metha-inĩ no nĩ mathaa ma bedroom marorete na arĩ o kĩrĩkanĩro-inĩ. Arĩ o kĩrĩkanĩro no maandĩko kĩinaga nyĩmbo rĩu arabu rĩ nguo ĩkinyĩte o harĩa o harĩa ĩragũtha o harĩa gathũng'wa na hĩndĩ ĩyo rĩ okay nĩ sawa nĩ wega gũgĩkĩra nguo niĩ ndingiuga mũndũ athiĩ kanitha na nguo njũru andũ nĩ mekĩre wega magĩthiĩ kanitha no wakinya nyũmba rĩ dressing code ya nyũmba mwĩna mũthuri nĩ ĩrĩkũ? Okay, mwena muthuri ni ubati gwikira ndubati gwikira ati nguo ĩrĩa ĩgĩkinyĩte o kũrĩa atĩ ona muthuri agerie kũrũthĩrĩria ũguo na kĩrĩa angĩrirĩria kuona rĩ ndarona ũguo we ũngĩ recommend see me through. Aca kwĩna ciana ehe tatake tuke kuria kwĩna ciana see me through ti njega but then mũkĩingĩra bedroom rĩ ndũ ciana itiaingĩra bedroom see me through nĩ recommendable ũkĩingĩra bedroom kũrĩ arĩa matarĩ na ciana rĩ no work full time. Ĩni ta rĩu kwĩ mũthuri wĩraga mũtumia wake atĩrĩrĩ no ya athuri ona athuri nĩ monaga na kũu nja na makona hiki rĩngĩ ũrĩa mekĩrĩte na rĩngĩ mũthuri ũcio ona ndarĩ na nia ya gũthiĩ na kũu nja no nĩ ũkera mũtumia wake atĩrĩrĩ na niĩ no nyende wĩkĩre gakuo kaigana ũna na niĩ no nyende wĩkĩre gakuo kahana ũna no noguo mũthuri arakwĩra ũguo ũrona nĩ arakenio no ya athuri nĩ kuona maitho nĩmo monaga nĩ gũkenio makenagio akũrora ũguo agakena kũringana na ũrĩa akuona ndũgĩkĩre ũguo arenda wĩkĩre tondũ ĩkorwo side chick nĩ arahota gwĩkĩra rĩ we nĩ wota kũhota gwĩkĩra wĩ gwaku na we nĩwe mĩini na kũrĩ ũndũ ndĩraugire atĩrĩrĩ na andũ nĩ marangua ũru he ũndũ ndĩraugire atĩrĩrĩ side chick kĩ mũndũ ũraugire atĩrĩrĩ side chick makoragwo marĩ maraya nĩ wanyita tũtikũmeta ũguo tondũ nĩ andũ nĩ wanyita ndĩrauga atĩrĩrĩ mũndũ rĩ nĩ atuĩke side chick ya gwake no nĩkĩ kĩratũmire njuge ũguo kĩu gĩtũmaga mũthuri ũcio athiĩ akone side chick ĩyo rĩ ũtuĩke main chick gwaku no ũtuĩke side chick kĩu kĩratũma athiĩ akone side chick ĩyo na kũu nja rĩ we ũngĩikara ũguo atige gũthiĩ kũmĩona no ona ndio marakũmenera kĩ that's a fact kĩu mũthuri onaga nja rĩ tuĩka kĩo tuĩka kĩo gwaku ũguo side chick arekĩra rĩ ĩkĩrĩra mũthuri ũyũ ĩkĩrĩra mũthuri ũyũ na nĩgetha nake akinya nyũmba gwaku rĩ eke atĩa akorwo nĩ makeup side chick ihakaga wĩhake ona makeup itikoragwo irĩ njũru ona andũ arĩa ici twĩkĩraga itikoragwo irĩ njũru ĩka ũguo kĩu ũrona arathiĩ na kũu nja gwetha rĩ angĩkorwo onaga mũhiki ũcio e mũthaka nĩ ũndũ wa ũguo rĩ ndwĩkĩre kuo gwaku. Language ya nyũmba yaku nĩ ũkwĩhana atĩa especially rĩrĩa mũrorete gũthiĩ bedroom? Okay, na nayo language ya nyũmba no nginya ĩkorwo ĩ thaka especially rĩrĩa mũrathiĩ bedroom tondũ rĩrĩ nĩguo ndauga atĩrĩrĩ ndũngĩnuma tũcoke twathiĩ bedroom kũrĩ nĩ ngũhota gũ perform so no nginya mĩario na njugaga atĩrĩrĩ to nginya mĩario yambie atĩ haha mwakinya nĩ mwathiĩ nĩ mũgũthiĩ toro ona mĩario no yambie kuma o kĩroko ambie kũharĩria mũndũ waku na mĩario ambie kũmũharĩria wega na nĩgetha rĩu gũgĩkinya ũtukũ rĩ akorwo ũndũ ũcio nĩekĩrire thĩinĩ wa hakiri ciake nĩ wanyita so no nginya mũkorwo na mĩario mĩega inyuerĩ nĩ wanyita inyuerĩ mũkorwo nĩ mũraranĩria wega yeah. Okay. Hĩndĩ andũ aingĩ me harĩa metha-inĩ rĩ maita maingĩ nĩ ũkoraga onokorwo ciana ciĩkuo rĩ ũgakora andũ acio matiraraimu he kĩndũ kĩraga hena ga connection karaga mũndũ ũcio nĩ ũmwendete mũno no nĩ ũra feel hena connection ĩra connection ici ninagwo nĩkĩ mũndũ nĩ wamwendete mũhikania ũguo no ũmũthĩ ũnginya igua mũrathiĩ bedroom ũkaigua Ngai kai gũtangĩongongererwo mathaa kĩbindi kĩrĩa gĩtangĩongererwo mathaa no matirehe kĩbindi kĩrĩa mongerere mathaa maiguo kĩbindi kĩrĩa gĩcikĩte yani kĩbindi kĩracika gũkĩra kũrĩa mũrorete na kũu nĩkuo kwĩna bata nĩkuo gwatũmire mũnyitithanio bas kĩrĩa rĩu kũrathiĩ rĩ nĩ andũ manoganirie na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũnogania mwĩ thĩinĩ wa kĩhiko nĩ wanyita tondũ andũ makinyĩte handũ mũkahana nĩ mũranogania Okay, example, wĩ mũtumia nĩ waigĩrĩra mũthuri waku mĩrigo yothe. Mũthuri ũyũ nĩwe school fees, nĩwe kira kĩndũ, nĩwe kũgũra irio, nĩwe kira kĩndũ. Nona no wamba waigĩrĩra mũndũ ũyũ mĩrigo yo yothe. Yothe. So mũndũ ũyũ ndakwaga kũnoga. Ĩĩ. Na nĩguo ndĩrerire atumia, ndĩramera atĩrĩrĩ, nĩguo ndĩramera thaa ici. Ndĩrame atumia, ndĩramerire nĩ merute kwĩrutĩra kawĩra. Nĩwanyita? Ĩra mũthuri ũcio waku akũigĩre kabici hau nja. Kera nyeni, enderia hau nja. Wona oka na mũtu rĩ, nawe gũra nyeni. Wona arĩha nyũmba rĩ, nawe rĩhĩra mwana. Nĩgetha nao matigakorwo atĩ nĩ maraigĩrĩrwo mĩrigo mĩnene mũno. Yani nĩ arakinya handũ rĩu nginya akanoga. Agakinya handũ akanoga nginya meciria. Nona kĩũndũ kĩrĩa kĩratũma mĩciĩ yambie gũthũka. Ĩĩ. So tũrĩ atumia rĩ, tarekei twĩrute kũruta wĩra. Wĩrute kũingĩragia gaciringi gaku. Ĩĩ. Gaciringi gaku, geria gũteithia mũthuri waku. Nĩwanyita? Na kũrĩ ũrĩa ona mũtu, ona atumia arĩa maikaraga mĩciĩ. Thikũ ici atumia kwanja ndĩramerire ũhoro wa gũikara mĩciĩ. Atĩ gũtuĩka metagwo housewife. Ĩĩ. Reke ngĩkwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kĩu. Mũtumia wĩrute kwĩrutĩra wĩra waku. Ĩĩ. Reke mũthuri akĩrehe mũtu nawe ũrehe kĩ? Nyeni, na wone mũthuri ũcio nĩ agũkũhe gĩtĩo. Nĩguo, nĩguo. Ũguo nĩguo ndĩraugire. Ũndũ ũngĩ ndĩraugire, ndĩrauga atĩrĩrĩ. Wa mbere, mũirĩtu, airĩtu aya mena ciana nĩ marekora rĩngĩ mena thĩna. Ũgakora rĩngĩ nĩ wahika na mwana waku. Mwana waku na nĩ wagĩa ũngĩ. Nĩguo. Ũgakora mũthuri ũyũ rĩ, rĩngĩ rĩ, mwana ũyũ tondũ nĩ mũnene, tondũ ũyũ wagĩũkire nake rĩ, nĩ ũrakora kana ona reke tuge ciana ici cierĩ tondũ nĩ ciana. Nĩ ũrakora ciana ici rĩ, nĩ arakwĩra ĩhĩ ciana ici nĩ ng'ima rĩu nĩ ibatiĩ gũkorwo igĩka atĩa? Cigĩthiĩ kwĩikaria kana ikĩikaria nĩgetha rĩu makona ta ciana ici ciokire kũimana space ya nyina na kĩ? Na ithe. Na ndĩrauga gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ũguo, tondũ nĩ ũrakora mũirĩtu mũnini nĩ ahika, aga prefer mena mũthuri wake kũraga kana gaka. Gaka rĩu oka nako. Nĩ magũcira morage. Kwĩ wa gwitũ wa mekire ũguo makĩũraga kana. Ĩ nĩgetha atĩ tondũ nĩ gatiga atĩ nĩ karaga yani nĩ keheria gĩkeno kĩao marĩ erĩ. Ĩĩ. Na nĩguo niĩ ndĩraugire atĩ na ndinahitha haha ngiuga. Ũngĩkona mũthuri ta ũcio ũra magũrũ. Ũra magũrũ. Nawe mũthuri tondũ kũrĩ athuri makinyaga handũ magakuithia atumia ao. Ĩĩ. Ũgakuithia mũtumia, ũgacoka ũkahikia mũirĩtu. Ũgakora mũirĩtu wa mũrehe mũciĩ ũyũ rĩ, mũtumia ũyũ rĩ nĩ atigĩte twana twĩrĩ. Ũgakora oka gwaku na ndarenda twana tũrĩkũ? Tũtũ. Ona ndĩraugire ciana no wendo gũtirĩ hĩndĩ irĩ cieka atĩa? Cirĩ cioka no atĩ gũtuĩke atĩ nĩ ngũte ciana ciakwa, atĩ nĩ ũndũ wa wendo. So ng'ombe yenda kwĩragwo ng'ombe yeka atĩa? Wenda ng'ombe wende nginya kamũkwa. Wende nginya kamũkwa. So ndũngĩũka kũnjĩra atĩ nde ciana ciakwa atĩ nĩ ũndũ wa wendo. Okay. Nĩwanyita? Ĩĩ. Na ndĩrauga atĩrĩrĩ, ona no ũhike kĩhiko kĩa mbere. Nĩguo? Ona okorwo ndirera andũ meke guo. Ũngĩona gĩtina waku mũndũ nĩ arakwĩra ũte ciana, tigana nakĩo. Ona kana nĩ gĩa ikũmi ũkũhika, tigana nakĩo. Angĩkorwo mũndũ nĩ arakwĩra ũte mwana, mwana ũrĩa wĩciarĩire, kaba gĩikarĩte. Andũ makwaria thikũ igĩrĩ ithatũ, Ĩĩ. na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Okay. Nĩguo? Katũcoke rĩu thĩinĩ wa ibada. Ibada rĩ, ndĩo niĩ ũmĩarĩrĩirie mũno. Ibada atĩ ũroigire ibada ũrenda ĩkorwo ĩhana atĩa? Nĩgetha andũ matigakĩnoganie ibada-inĩ. Ehe. Ibada rĩ, ndĩraugire andũ Tondũ ĩyo nĩ service ĩkorwo ĩ service ng'ima. Ehe. Ĩĩ. Ya kũrĩa bedroom. Ĩni. Ndĩrauga atĩrĩrĩ. Na service yaguo no gũkorwo ĩ ya mathaa maigana kana maita maigana he wiki kana you know ya tondũ kĩu nĩkĩo no gĩ cause mũndũ gũkorwo atĩrĩrĩ gwake nĩ mũthimĩre ibada atĩ service ta rĩu ũkoraga ta rĩu ibada nyingĩ ũgakora service nĩ maita merĩ per week. Ĩĩ tondũ nĩwona ta rĩu ona ũngĩthiĩ kanitha-inĩ ũgũkora mũnjionaga andũ Friday kana Tuesday na rĩu ibada ya Sunday. Ta rĩu ndĩraiguire athuri magĩteta ndaria kavideo kau makiuga maheagwo rita rĩmwe. Rĩu ithe ndwakĩona? Ũgakora atĩ mũndũ ũcio arauga atĩ aheagwo rita rĩmwe. Rita rĩmwe ũgakora rĩngĩ nĩ araheo rita rĩu. Rĩmwe. Wiki. Wiki, he mũndũ ũcio aki, he, ta njĩra gũkaucwo kũu guothe. Wiki rita thikũ harĩ thikũ mũgwanja. Wiki rita rĩu. Na nĩ gwake na ti stranger. Na nĩ gwake. Na nĩ mũtumia wake na nĩ amũgũrĩte na akaracia. Thĩna nĩ kĩ? Na araheo rita rĩu. Ngwĩrire atĩrĩrĩ, thĩna rĩ ũkagĩra rĩrĩ o haha mĩario-inĩ. Nĩwanyita? Mĩario-inĩ ki nĩ mĩario-inĩ. No nginya mũkorwo mũrĩ ũndũ ũmwe. Nĩwanyita? Na kĩrĩa rĩu kĩratũma rĩu maũndũ ta marĩa ma bedroom mareme rĩ, nĩ gũkorwo mũtirĩ ũndũ ũmwe. Mũtirĩ kĩndũ kĩmwe. Mũtirĩ kĩndũ kĩmwe. Ũyũ nĩ athire na njĩra ciake. Mũkĩnyitithanio mwatuirwo kĩndũ kĩmwe no mũgũka mũkĩyahũra rĩu mũndũ agĩikara e wiki. Bas. Rĩu mũndũ akĩambia gũikara ũũ meranage tũraikara nĩ ũndũ wa ciana. Rĩu mũndũ aikaraga maica make. Tũraikarania nyũmba ĩmwe no niĩ ndĩraikara maica makwa nawe wĩikaraga maica maku. Nĩ wanyita? Gũtirĩ hĩndĩ ũndũ ũrĩa wa harĩa bedroom ũngĩagĩrĩra angĩkorwo mũtirĩ kĩndũ kĩmwe. No nginya mũkorwo mwĩ kĩndũ kĩmwe na nĩgetha ona bedroom mwathiĩ rĩ onakuo mũkorwo mũkĩrĩ o kĩndũ kĩmwe. Kĩmwe. Rĩu ũngĩ maita maigana? Tau rĩ ndagĩtarĩ athiaga kũnyua ndawa maita matatũ he ona. Ehe. Rĩu hau ndingĩhota kuga nĩ maita maigana tondũ nĩ gũkũringana na mũndũ waku. Ĩĩ. Rĩu hau ndingĩhota kuga nĩ merĩ nĩ matatũ ndingĩhota. Nĩ gũkũringana kũrĩ nginya mathiaga mana ndũngĩkĩmenya rĩu kũringana na mũndũ. No nĩ gũkũringana na ũrĩa ũngĩrora mũndũ wega. Ũngĩrora mũndũ wega. No nĩkĩo ũreciria ta rĩu tũtue atĩrĩrĩ tũtue mũndũrũme ona we ndakona rĩu. Nĩ ũkuona ta hangĩkorwo hena ta rĩu kũrĩ mũndũ akuona ndaperformaga no kũnogania ĩ. Ona nditindanagĩra nyende ĩyo. Maugaga atĩrĩrĩ maugaga wakwa ndakinyagia kwa mbũri. Rĩu nĩwona rĩu akuona no kũnogania na ngenaga rĩrĩa atanjũrĩtie kana rĩrĩa atara insist. Thĩna ũkorwo wĩ kĩ? Ĩĩ by the way ndĩ ndaigua andũ makiuga ũguo. Ndĩ ndaigua mũtumia akiuga kũnogania na ndũramũrugĩra wega. Na ndũramũrugĩra wega. Na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ no nginya ndũngĩthiĩ ũrũgĩrĩire kĩndũ atĩ hua. Nĩ wanyita? Atĩ ũthiĩ ũrũgĩrĩire kĩndũ atĩ nĩ wanyita? So no nginya wambe kũharĩria. Ona arũme by the way nĩ mendaga kũharĩrio nao. Ona atumia. Nĩ wanyita? No nginya wambe ũharĩrie. Ona irio nĩ irĩ process. Yeah. Wambire gũkera nyeni, wathiga waru, wacoka wetha maguta, watinangia gĩtũngũrũ, nyanya, watua gũkaranga no gũkaranga. No ũkaranga. Na nĩ ũgwĩkĩra nginya cumbĩ. Oho. Spices. Ehe. No ũrĩkora nĩ ũreka atĩ nĩ ũrathakaria. Na ndĩramera ona njũkĩ rĩ, nĩgetha njũkĩ ĩkũrathe rĩ, no nginya ũcogothe. Nĩ wanyita? Njũkĩ ndĩngĩkũratha o ũguo. Tiga njũkĩ ĩkoragwo na ũcogothi. Ndĩngĩkũratha o ũguo. Njũkĩ no nginya ũcogothe nĩgetha ĩhote gũkũra. Gũkũratha. Ĩhote gũkũratha. Na noguo mĩĩrĩ ĩno itũ ĩkoragwo ĩthondeketwo. So no nginya ũhote kũharĩria mũndũ ũthiĩ process by process nĩwona kahora ũmũtware kahora kahora nginya ahote gũkinya harĩa heho. Nĩ wanyita? Na nĩgetha mwathi harĩa rĩ ũndũ ũcio ũtuĩke wa kwagĩrĩra. Rĩu thĩna rĩ mĩhang'o nĩ yaingĩhire andũ nĩ manogire mathaa ma kũharĩria irio gũtirĩ. Rĩu rĩ naho hau rĩ ũngĩkĩaga kũharĩria irio rĩ ũra expect ũrĩe kĩ? Rĩu rĩngĩ mũndũ nĩ athiaga hanyua gacohi karĩa anyuaga. Rĩu mathaa ma kũharĩria kũruta kũ? Rĩu marĩ nĩkĩo ũrakĩona gũkĩũra tondũ no nginya gũkĩũre angĩkorwo gũkũkorwo kũhana ũguo. Mũciĩ no nginya ĩrĩũra tondũ irio rĩ ndũngĩũka ũrĩte atĩ o ũguo itarĩ hĩu. No nginya ũharĩrie irio nginya ihĩe no nginya ũthiĩ process ĩyo. Ũguo no nginya ũruge irio nginya ihĩe. No nginya ũruge nginya ihĩe nĩgetha tũhote kũrĩa. Yeah. Na warĩa ndũgatigie. Ĩĩ, ũrĩe kĩhinyio. Tondũ rĩu rĩ waga gũtũra ũtigagie irio. Ehe. Rĩu ũgũtũra ũtigagie irio ũtigagie irio mũthenya o mũthenya o mũthenya rĩu we rĩ. Na ndĩramerire atĩrĩrĩ ona ng'ombe ũngĩkama rĩ wage gũkama kĩroko rĩ no mũrĩithi no arĩthiĩ one ng'ombe ĩno kaĩ ndĩna kamũgoi so no arenda kwĩhiũhĩria. Kwĩhiũhĩria. Ĩĩ, na ng'ombe na iria ndĩrigaga. Na ng'ombe na iria ndĩrigaga. So na nĩguo ndĩraugire atĩrĩrĩ athuri aya rĩ angĩkorwo wagĩtiga iria rĩaku rĩhana ũguo rĩ no arĩthiĩ na kuo one thikati one kĩ ũguo no arĩĩrirĩria tondũ naguo ng'ombe yake no ĩreka atĩa ĩkĩrĩ ona iria. Ng'ombe ĩkamĩrwo rũcinĩ rĩ ĩthiaga kũrĩa tondũ nĩramenyereka ĩkamwo hwaĩ-inĩ. Bas. Ĩni. So ũguo kũrĩa irio na gũtigia watigia mũno rĩ ona nĩ ũkwaga namba. Nĩ ũkwaga. Atumia nĩ marĩ namba maheaga andũ. Ehe. Rĩu we uga kũrĩa kwa mũndũ ma namba cigana rĩ. Ũngĩmenya gũtigia irio nĩ ũkwaga namba. Bas, ĩni. So nĩ wega kũrora. So no nĩ wega kwĩrora maũndũ maya reke marorwo. Na tũraugire niĩ ndĩraugire ngwaria maũndũ marĩa andũ matendete kwaria. Tondũ andũ nĩ metigĩrire mũno. Ndĩrauga kaba kwaria ũma ũmenerwo ũma na ndũngĩmenwo nĩ andũ othe tondũ kũrĩ andũ mendete kũmenya ũma. Na kĩhumo kĩa maũndũ maya rĩ reke kĩrorwo tondũ kĩhumo kĩa maũndũ maya nĩ bedroom. Yeah. Bedroom ĩno yaguo nĩ kũharĩrĩrio atĩa yaguo nĩ kwehana atĩa? Bedroom. Kana mũthuri ũgathiĩ ũgakora nguo ciothe ciĩ gĩtanda-inĩ. Ĩĩ kũrĩa angĩ kwanja marekagia nginya nguo thĩ ũgakoraga rĩu nguo ici ciaraganĩte okorwo nĩ nguo cia mũtumia ciothe ci haha ciganĩtio thĩ. Rĩu ona mũthuri ũcio aingĩra nyũmba ĩyo rĩ bedroom akarigwo rĩu ngwambĩrĩria ha. Bedroom ĩyo yaguo nĩ kũharĩrĩrio atĩa? No nginya mũndũ aharĩrĩrie bedroom okorwo nĩ kĩroko rĩ roka ware macuka maku wega. Na macuka magathera. Macuka magathera ona wahota kwaraga ma white ara mathaka biũ. Atĩ ona mũndũ ũcio akĩingĩra bedroom bedroom ĩyo nĩma arona ĩracaini gũcaini ũguo. Na rĩu ũmenye thikũ ici nĩguo kire macuka macoretwo nginya ngoro. Ĩni ĩni ndwĩkire nginya mau macoretwo ngoro hau kwanja aingĩra akona ĩrĩa ngoro akamba akaigua wega. Ndĩkwĩrire athuri nĩ akuona. So mundu ucio na-rĩ kiu ona nikio gikumuguciriria na niguo ngwirire. So mutumia no nginya wiige wega nigetha muthuri waku akuona-rĩ akaguciririo niwe ucoke wikire mathaga. Ta riu ngirora andu aya mathiaga gutunga munene atumia meho na guku anya kinyua ri he mathaga makoragwo mekirite makuinira muthamaki. Riu we nawe ri ndungituika watinda na Safco. Angĩ mekĩraga cati ciandĩkĩtwo harĩa Safaricom na haha thutha kana Kibaki tena wona kazi ni kazi tano tena kazi si kazi hakinya hau kazi si kazi gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ ĩkĩra nguo ciĩna mathaga bas rĩu gacimithuru nĩ hĩndĩ gagũkorwo gakĩwaka wega biũ. Arabu rĩ gathitima rĩ nĩ kwa recommend ũgwĩkĩrwo gathitima dim ka light keho ka light dim kana ona tũ light tũkorwo twĩ dim gakorwo light sharp teno ũgeka light very dim kaũtheri tu kahana wendo ndikana nĩ wona kũrĩa gũthiagwo hĩndĩ ya Valentine gũkorwo gwĩkĩtwo tũ light dim kaheo time na mwendwa waku ũgacoka akorwo mũthuri waku nĩendete ka perfume hutithiaga perfume akĩingĩra karĩera karĩa kamũtunga mũrango-inĩ ndakwĩra acoke akore wĩna mathaga rĩ tiga tu tiga ũhoro ũgoke gaka ũkagĩrĩra hau ona nĩho kiĩrĩ hau nĩho hena ki ona ka dispenser kamũige bedroom tũmaĩ nĩ twega gũkorwo twĩ hau twĩ stand by stakabathi ciothe iria ibataranagia thĩinĩ wa service rĩrĩa tũrona kanitha rĩ ũgĩthiĩ service hena Bibilia gataurũ ga kũhura mũhunjia ũgakora ka notebook karĩa mũhunjia arekagĩra revision nĩ ũndũ wa kiugo kĩa ũmũthĩ ũgakora podium nĩ njige wega harĩa ũgakora tũmaĩ twake na ngirathi na tũkahumbĩrwo wega na twĩna gatimũ. Ni tondu rĩrĩ maundu mangĩ reke marorwo reke andu metikire kurora maundu mangĩ nigetha nayo mĩciĩ ĩno rĩ ĩtige kũra no menya aciari itũ nao nĩmetikirie gũtwĩra maundu ta rĩu ũrakora tũirĩtu twa gĩcagi rĩ ona mamu wao yani mwana ũcio gũtirĩ ũndũ oĩ yani mwana ũcio aigirwo nduma-inĩ agĩũka Nairobi arakora ing'aurũ cihana ũguo cimwetereire atĩ ũgĩũka Nairobi mwana ũcio ithũkũma rĩa mbere agacoka na mwana gĩcagi tondũ kĩ mamu wao ndamũbundithirie ũrĩa mũirĩtu abatie gũikara nĩ wanyita. So aroka agakora ing'ang'i cimwetereirie ũguo agoka ahenetio mũcara wake wa mbere arathiĩ mũciĩ na mũcara na mwana gũtirĩ ũndũ ũngĩ tondũ kĩ nĩ maregire kwĩra ciana ũhoro wa ma. Rekei andũ tũtuĩke a kwaria ũhoro wa ma tũtuĩke a kwĩra ciana citũ okorwo nĩ kairĩtu gaku rĩ ambia gũtara kairĩtu gaku karĩ o kanini kere mũndũ akinya age ĩno rĩ gũthiaga ona kere mũndũ moyana na mwanake ũũ rĩ gũthiaga ona mwĩre mwana ũcio akorwo akĩmenya kila kĩndũ tondũ ciana nyingĩ ciorire nĩ kwaga ũmenyo na nĩ aciari kwaga gũciĩrama na kuo macukuru ũgakora ciana nĩ ciahithirwo tondũ na warutani rĩ ngũgĩciria no gũgĩtigĩra niĩ ndikĩũĩ andũ metigagĩra kĩ tondũ rĩrĩ maũndũ maya me Bibilia-inĩ maũndũ maya me sex me Bibilia-inĩ thĩna rĩrĩ ciana ciabundithio rĩ maita maingĩ ũkoraga mundu ũngĩbundithĩka wega na mundu wĩ over 18 nĩguo tũrauga high school twathomithio no igua tũkiuma kũu nĩkĩ maratwĩra tũtoĩ ona that assumption kana rĩngĩ mũkamera magathiĩ kũgeria ona ta rĩu ndũngĩra kairĩtu atĩ na mĩaka 18 ũhoro wa kuga atĩ mũirĩtu ona akinya hana nĩonaga kahinda gake ka mweri ũbatiĩ kũmwĩra mbere no enda kinya mĩaka ĩyo 18 nĩ nĩ mũndũ ũĩ nginya mĩaka kenda nginya mĩaka kenda so nĩ ũbatiĩ kwĩra mwana ũcio mwĩre ũma reke akũre akĩmenyaga ũma ũrĩa kũhana. Okay ketũke side chick ũyũ side chick rĩ ekumenya atĩa mũthuri ũhikanĩtie science kwanja nĩ marenda mũno athuri mahikanĩtie tondũ nĩ maramenya wona oya mũthuri ũhikanĩtie mabataro marĩa mothe mũthuri ũhikanĩtie nĩ wamenya nĩ oĩ mabataro ma gwake. Yes yes nĩguo nĩoĩ ciana nĩ mũndũ ũrehota ũguo nĩ mũndũ ũrehota nĩoĩ ciana nĩ ithomaga nĩoĩ mũtumia nĩ abatiĩ gwĩkĩrwo na nĩoĩ maũndũ mothe so nĩkĩo ũrakora tondũ side chick yo most likely ena kana side chick aingĩ metwo nĩ matatũ arĩa mendete na nĩ mara njĩga iria tu othe arĩa mendete mendete athuri ene no nginya makorwo na ciana no gũkora side chick aingĩ nĩ ũndũ wa frustration cia mũtũrĩre rĩ egũ prefer mũthuri ũhikanĩtie na kĩrĩa kĩratũma ma prefer mũthuri ũhikanĩtie rĩ nĩ gũkorwo nĩ wamenya wanyita mũthuri ũyũ ũhikanĩtie rĩ nĩ agũkũhota tondũ nĩ oĩ mabataro marĩa wĩkaga gwake rĩ, nĩ oĩ maũndũ marĩa ahingagia gwake rĩ, onawe gwaku no ahote gwĩka atĩa? Gũkũhingĩria. Na nĩkĩo ũrakora rĩngĩ matingĩenda anake, tondũ mwanake ndakwenda kwĩrwo arĩhĩre mwana cukuru, ndakwenda kwĩrwo arĩhe nyũmba. So arakora nĩ ũrayo mũthuri ũcio wene, mũndũ ũĩ nyũmba nĩ ĩrĩhagwo, mũndũ ũĩ mwana nĩ arĩhagĩrwo cukuru, maũndũ ta macio mothe. Harĩ ũngĩ ũgũkwĩra atĩrĩ, niĩ ta makadia menyaga nĩ wene tondũ anjĩrire ti wene. Rĩu rĩ, signs cia mũthuri wene nĩ irĩkũ? Mũthuri wene no nginya ũngĩmenya. Ũngĩaga gũikara na mũthuri wene atĩ akorwo atĩ ndũramenya mũthuri ũyũ nĩ wene. No ya athuri aingĩ amenya athiĩ amenya enja ya kĩhiko, ũreciria aingĩ nĩ mararaga nja. Matingĩtĩkĩra. Matingĩtĩkĩra. Ũguo mũtege mwĩre ararĩ. Mwĩte thikũ ithatũ. Angĩtĩkĩra. Wone kana nĩ agwĩtĩkĩra. Kuma hau rĩ, ndũmenye nĩ wene, tondũ mũthuri wene wa mbere ona waigua athuri nĩ aganu, by the nĩ moĩ kũhithĩrĩra mũno mũno mũno. Mũthuri ũyũ ũgũkora nĩ arathiĩ mathaa matatũ kũrĩa, no gwake no nginya arĩkinya gĩthaa kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ Atĩ gũkinya. oima kũrĩa akaingĩra supermarket ageka shopping. Ageka shopping agatwara gwake. Na arĩa aingĩ rĩngĩ okorwo agũpakĩte ngari, oyaga ngari nĩ ũndũ wa gĩthaa nĩgetha ndagacererwo pa nginya kũrĩa gwake. So rĩ, ũbatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, nĩkĩĩ kĩratũma, tondũ korwo nĩ boyfriend rĩ, ningĩ wewe mũirĩtu kaĩ ũtakwĩyũria atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ akorwo ti wene ndarĩ agũtwara gwake, agĩte gũgũtwara gwake nĩkĩ? Akorwo nĩ mwanake, no we mwanake ndũbatiĩ gwĩtigĩra kũndwara gwaku, tũbatiĩ gũthiĩ gwaku, ona maita maingĩ batiĩ gũkaga gwaku, nĩguo. So kĩrĩa kĩratũma arege gũgũtwara gwake rĩ, nĩkĩĩ gĩtũmi? Haya, tũthiĩ gwĩ side chick ũramenya ũyũ nĩ wene no akoya. Ũcio nake ũkũmwĩra atĩa? Rĩu nĩo ndĩrera atĩrĩrĩ, acio nao maroya makĩmenyaga nĩ wene, tondũ nao airĩtu, na nĩkĩo gĩatũma njĩre atumia atĩrĩrĩ, atumia nĩ marore athuri ao. Mũndũ nĩ a make sure arore mũthuri wake. Athuri maraiywo mũno. Tondũ mawaga kũrora mũthuri waku nĩ marathiĩ marahuria ũrĩa arĩte kĩroko ũguo, ahingagĩrwo ritho ũguo, ũkona nĩ ahingĩrwo ritho. Na airĩtu thikũ ici reke gĩkwĩre ma, matirĩ atĩ gweterera gũcogothwo, nĩo maracogotha. So aramba akarora mũthuri ũyũ rĩ, mũthuri ũyũ rĩngĩ gwake nĩ aheagwo stress, mũthuri ũyũ ekagwo gwake, akamenya ũyũ nani ndĩraumĩria nake. Twĩkire ta he mũndũ ndorire atĩrĩrĩ, ngĩũria andũ haha nĩkĩ tũmaga haha athuri aingĩ matiĩtĩkĩra gũka kwĩitũrũra, ngĩrora testimony nyingĩ nĩ atumia. Mũndũ ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ, athuri meitũrũragĩra side chick, no ndangĩũka haha kwĩitũrũra, ndangĩtĩkĩra, tondũ side chick yaitũrũrĩrwo rĩ, nĩ ekũ understand na amũtiriti ũrĩa arenda. Na amũtiriti, ndakwĩrwo na nĩ ogĩ mũno mabama. Nona nĩ wathiĩ gwake, nĩ weitũrũra maũndũ mothe. Ũndũ ũcio wothe arona nĩ arahĩtũkĩra kwa mũtumia wake, ũguo wothe nĩguo agũkũhingĩria. Kĩrĩa gĩgatũma ũcoke kwa mũtumia waku nĩkĩ? Ũrĩthiaga kũu gũkoma rĩmwe toro, na ingĩ ona nĩ marathiĩ ũguo, arathiĩ ace, arokaga thaa 2, ambia gũka thaa 6, aroka thaa 7, ũgakora rĩu ona ndokaga, agĩtahirwo. Maũndũ marĩa endaga rĩ, akĩhingĩrio kũrĩa, akĩrĩ ho athiaga gũitĩrĩra mathĩna make. By the way, athuri matihotaga kwĩyaria. Na nĩkĩo ndakwĩra athuri mena mathĩna maingĩ mũno mũno. Niĩ ndiratetera athuri tu, nginya atumia nĩ ndĩramatetera. Mena mathĩna maingĩ. Ithuĩ tũrĩ atumia nĩ tũhotaga kwĩyaria, no mũthuri ndahotaga kũrutũrũra thiri ciake. So ona chance ya gũthiĩ kũrutũrũra rĩ, athiaga kũrutũrũra ha hau he mũhiki ũcio. No ndeciria atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ wamenya nĩ mwohetania mũtumia rĩ, ndũkareke mũthuri ũcio oime gwaku na marakara. Tondũ auma na marakara nĩguo easy angĩhota kũnyitũkio nĩ side chick kũrĩa gũthiĩ kũhoreria marakara. Ũguo ndũkareke marakara manyu na mũthuri magakĩra kĩwango kĩa atĩ oima athiĩ mũrakaru. Tondũ athiĩ mũrakaru rĩ, maũndũ marĩa gwĩka rĩ, onake ũngĩmũria kuga nĩ ngoma. Mũndũ matakwĩũria Maugaga nĩ ngoma. Ti kwenda, ndĩkoragwo ũkĩmenya ũrĩa ekire. Tondũ oimire na stress. Harĩa onire cikũhorerera rĩ, wamũria nĩkĩ ekire, ona Ndoĩ. niĩ ũrĩa Ta rĩu ngoma kũrĩ ũngĩ- okĩte gwakwa, ngoma abangĩte itũ rĩa kũnyũnũha. Ta rĩu kũrĩ ũngĩ ndĩronire haha, o haha ũguo Thika Road, mũthuri akinyĩte handũ rĩngĩ akagũthithia ngari, akuĩte mũtumia wake nake. Niĩ rĩrĩa ndonire ngari nĩ yagũtharũgũka rĩ, na rĩngĩ ngari Nissan ĩrĩa ndarĩ yarĩ thutha rĩ, no nginya tũngĩakiumire tũrore kana ngari ĩyo kũringana na ũrĩa yagũthirwo nĩ yagũthirwo wega biũ. Mũthuri ũcio rĩ, andũ rĩrĩa maumire mamũririe atĩrĩrĩ, nĩkĩ gwathiĩ na mbere? Mũthuri ũcio ame erire andũ ona ndoĩ. Agĩcoka ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa kũmaka erire mũndũrũme warĩ hau atĩrĩrĩ, niĩ mũtumia ũyũ wakwa anegenirie kuma rĩrĩa tumire taũni nake. Oka akĩnegenagia, na nĩ Thika Road, niĩ ndinamenya nginya ngĩringithia ngari. Na rĩu accident yekĩkire atĩa? Mũtumia agĩkĩoywo akĩrorio thibitarĩ. No no igua arutirie mũthuri ũyũ o taũni. kumuhe pressure akimunegenagira ikorwo ni wetereire mukinye nyumba i muikare thi mwaranirie urehe maundu maria mothe ukwendaga kumwira haha riu ngari yathirire atia uguo mundu amenye ni kukwaga gwa kwa-addressera icio ciake na uria cikurika bas haya tugukinya hau muthenya wa umuthi ii kana hena undu ukwenda kuongerera ithana tiri niĩ hatabarira ndikuongerera ũndũ ũngĩ niĩ ngũmera marore maũndũ macio mothe na nĩgetha mĩciĩ ĩtuĩke ya kwagĩrĩra. Ĩĩ. Okay, so no rĩu rĩ kĩũria nĩ rĩrĩ harĩa ũmerire mũndũ akame kĩ Ng'ombe yake kĩroko tene. Ĩĩ, kĩroko tene na to nginya atĩ ĩkamwo nginya ũtukũ. Ĩhĩ, mathaa marĩa ũngĩenda gũkama ng'ombe yaku gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩkama. Nginya mũthenya. Nginya mũthenya. Bata nĩ ĩkorwo ĩhũnu. Bata nĩ ĩkorwo ĩhũnu. Bas maũndũ moke makĩagĩrĩra. Okay. Ĩni. Etagwo Janet Favor, mwĩrori wa Barũthi wa Thayu TV, nĩwe tuma nake. Ũngĩ nĩ mwega na ndeto icio twaria rĩ nĩ ndeto mũndũ aguo nĩ gũthikĩrĩria na gũcinyita na gũci-apply tondũ nĩ igũteithia o handũ thĩinĩ wa mũciĩ na maita maingĩ ndeto ici nĩcio itaragio so harĩa ciakĩario rĩ cithikĩrĩrie wega tondũ andũ aingĩ maticiaragia na nĩkĩo andũ aingĩ na mĩciĩ mĩingĩ yũrĩte. Ũcio nĩwe Janet Favor. Thank you mũno makĩria mwĩroreri wa Barũthi wa Thayu TV. Na ngũririkanie nĩ ngũkũhete ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa matũrũgamĩrĩire tabarĩra ĩno. Ĩtagwo Golden Dream Lands and Properties Limited. Ũngĩenda kana ũbatare gũkũigithia nao mena project njerũ ĩretwo Matu Katutu Gardens ĩrĩ kũrĩa mwena wa Matu Kitui Highway. Yatũiga nĩ ithaa rĩmwe na ndagĩka 20 kuma Thĩka gũthiĩ nginya kuo nĩ rami theri harĩa ũraingĩra no 2 kilometers kana 3 ũkore mũgũnda mũthaka mũno residential na commercial. Commercial nĩ 150 cash na residential nĩ 130 cash. Ũngĩenda kũgũra na installment residential nĩ 150, commercial nĩ 170. 50 by 100, ũririkane nĩ size nĩ 50 by 100. Na nigetha ũkĩrĩhe icio cia installment rĩ ndwaigĩrĩra deposit ya 50,000 icio ingĩ ũkarĩha kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na icio ciothe cost ĩyo yothe nĩ inclusive of title deed. Ya bata mũno makĩria nĩ atĩ ũkĩigithio ũkamenyaga wagũra cash nĩ ũrakorwo ũhonoketie ciringi 20,000. Hũra namba ici nĩgetha tũkũhe details makĩria na ũrĩa ũkũhota gũthiĩ gũciona mũthenya wa Wednesday na Saturday 0729 870 822 0729 870 822 kana 0798 008 008. Ĩyo nĩ namba yakwa, ĩyo ĩngĩ ndaheana ya 0729 nĩ ya director. Ũka inbox ũtwĩtie mabu tũkũnengere nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩka atĩrĩrĩ, ũhote gũkorwo ũgĩkĩcagũra na tũmenye ũrĩa ũgũthiĩ kũrĩa site na nĩgetha ũkĩrĩhe. Thank you so much and God bless you. Wĩragwo wĩnyitĩire akĩrĩte wĩkorotete na nĩkĩo kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ wegwatĩra handũ ũrĩtaga haku. Matu Katutu Gardens nĩ project njerũ ĩrĩa ĩ mwena wa Matu. Project ĩno ndũngĩmĩtigithia kuona kwĩna maĩ na thitima na ĩriganĩtie na mũrĩmi ũkũrĩtie melon, ngũkũ o ũndũ ũmwe na thamaki. Ũguo we ũrabatara ha kũrĩma wĩna mweke mwega mũno. Project ĩno ĩrigicĩirio nĩ mathukuru ta Katutu Girls Boarding, Katutu Primary Boarding School na thoko nene ya Katutu Market. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na irendio ciringi 150,000. Ũkarĩha deposit ya ciringi 50,000. Icio ingĩ ũrĩkie na mĩeri 6. Kwĩna special offer kũrĩ we ũragũra cash nĩ ciringi 130,000. Discount nĩ 20,000. Ririkana thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deeds. Kuona buroti nĩ Wednesday na Jumamothi ũgatwarwo hatarĩ marĩhi. Hũra thimũ 0729 870 822 kana 0798 008 008. Oka wovishine Ruiru Town BD House gorofa ya 3 na nĩ igũrũ wa BD Supermarket. Mũtambo wa Facebook nĩ Golden Dream Land and Properties Limited. Golden Dream Land and Properties Limited. Your home, your comfort.